Mampu dua orang tidak akan nyakam dia. Sudah apa baku? Rezeki bila mampu ada mampu ada sah. Sasa bulu sasa di bawah. Gaya mula ini. Gaya mau. Kile tu tutafanya hawa sasa uko na wateja hapa kuduka for free hii section kidogo sasa kijana tumemletea mama na kile ameshtuka sana huyu alikuwa anafikiria mama alienda kitanda jana atafurahia sasa what is going on in your mind? Uko plan. Yaani vitu mingi sana. Unajua hapo mbeleni watu wako sasa watu wa Yesu tunasikia unajua zile myths, unajua zile beliefs. Hapana, okay. Sasa kura ile iko pale. Sasa unasikia vile sasa naamini kwa kuna zile siku sasa hivi sasa unaona nguo sasa ndio walitumia ale sasa ukamili mama in between but we thank God. Sasa tunaona ni jamaa kuna fei tu alitoka kule akakuja Nairobi ndio mama ndio my sister I know it is hard and it is difficult. Now you have a brother, you know. You've got a mama, uncles. Now the food is well. Nasikia baraza. Ile mara mama sasa amesema. Kuna watu kuna watoto kuna mtoto mmoja kijana msichana na mlimpeji jina gani ya shosho yake kwa sababu hapo anajua jina ya mama sasa anaitwa nani ilikuwa ni peji na mama sasa utapata wengine na lakini bora ni mtoto wetu washoso ngeti huo hau wetu mama na wetu okay na wetu washoso hamu na chao siaga na brother na chao amepata ndugu na niece pia na niece utakuwa unaitwa uncle kuanzia leo so huyo ni anaitwa Kaliona ndio ndaki hiyo ambayo anakuwa
Kana tiguo. Ona mwe nĩ kũrega ndĩgire moke. Nduko wengi hata kũgeria au. Tondũ rĩu mũngĩamũingatire angĩathire. Nyeri imeshafika. Ulikuwa umekuja Nyeri? Nienda tu mazishi basi wakati nilifika Nyeri. Nilikuwa tu yani nasikia nikaa lakini sasa tena nawe mazishi na kwa nini Rĩu we ũratũrorera thĩinĩ wa nyanjano wa TV ya kũhana rĩrĩa tũtoka harĩa o hanini Lucy twarĩkia na aciari gĩtũmi kĩa andũ acio marege gwetha ciana no yaiguĩra from the uncle no yaiguĩra nũngari mecirĩtie atĩ kabira ĩyo atĩ nĩ marĩaga mwana wa mbere ũrĩa atuga ngo waiga ũguo nĩkĩo gĩakorwo makaga gũcaria mwana ũguo kĩmwana kĩu kĩna ciũria kĩreyũria atĩrĩrĩ atĩ mamu wao na nda ciake maregete kũmwethania no nĩ twaheo aya twetwo atĩrĩrĩ atĩ meciragia atĩrĩrĩ atĩ andũ acio nĩ marĩaga mwana wa mbere myth metagwo gĩthũngũ. Meciragia mwana nĩ arĩirwo nĩ gĩthũngũ Tondũ mamu wao nĩ amũgĩrĩte maita merĩ akeka. Koguo nĩkĩo gĩtũmĩte rĩu tũtingĩ-blame mũtumia ũcio kana uncle ciao nĩ tondũ ũguo nĩguo na mecirie mwana nĩ athirire rĩu nĩkĩo matũraga ũguo. But this is the day that the Lord has made. Atĩ rĩu mwana ũcio nĩ monana na nyina na nyina ũciaretwo egwĩtwo nginya ũmũthĩ. Ũgacokeria Ngai ngatho nĩ na mbere gũtũhoera. You are a great team, me and you. Ithuĩ inyuĩ tũhana inyuĩ mũratwĩrorera na inyuĩ. We are a great team. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Ĩno nĩ kandi ya kliniki yao ya Barasa. All right. Stephen Barasa. Ici nĩcio kandi iria ciarĩ cia tene. Wa mũndũ cindano ĩkandĩkwo, wa mũndũ ũyũ wengĩ ũguo vaccine. Nduka nĩ ũrona? Haya, na nĩ ũrona mũndũ gwĩtwo Stephen Barasa. Ĩno yarĩ Nairobi Karen Center. Agathiĩ akĩonanagia ũrĩa arathiĩ akĩongagĩrĩra weight. Na kĩrĩa-rĩ na tũcokerio na mbaru ya nĩ mwĩkũrora ciana ũtoro ũrĩa rĩ mũnoru. Nĩ karĩ kanero kũheagwo ngima yake cha ndogo advance ya rima yatuge nĩ mamũheaga kombe. Acio nĩ makũheaga kombe. Ithuĩ mĩrĩre ĩtĩkoragwo kahĩ karĩa kaima gatungu he kahĩ kangĩ ĩno rehe rĩona kahĩ kaguo ũrĩa kahana kũiyũria nginya gatatũ. Nona nĩ kana karĩte wega nona alikuwa anashanga hivyo. Koguo nĩ kareretwo